Barabara-inĩ ya Ruiru werekeire Gĩthũngũri nĩ itũũra rĩa Imani kũrĩa gwakĩtwo mĩciĩ mĩnene na mĩthaka ĩrĩa rĩu ene mang'etheirwo nĩ ũgwati wa kũũrwo nĩyo gĩthiũrũrĩ-inĩ kĩa ngucanio ya mũgũnda wa eka 500 ũrĩa ũgayania na taitũ ciothe ciaguo ũkanjĩtwo nĩ igoti. Twamenyithirio nĩ kanitha ya Deliverance Church atĩ mũgũnda ũyũ nĩ ũrendio. Amwe aitũ nĩ twagũrĩte haha mbere mena mũgũnda ũngĩ mendetie haha wĩtagwo Ukombozi, ĩyo ti part ya gũkũ. Noguo nĩguo tweronire gũkũ, that was around 2014. Na nĩtwakĩũririe kana mũgũnda ũyũ rĩ wĩ sawa, na tũkĩrwo wĩ sawa. Koguo ũrĩa twekire nĩ kũrora maratathi marĩa marĩ ho, na tũkĩona mwaka wa 2012 igoti nĩ rĩakoretwo rĩtĩkĩrĩtie mũgũnda ũyũ wendio. Kĩmako kĩa magũthire mweri-inĩ wa 7 mwaka ũyũ rĩrĩa makinyĩirwo nĩ ũhoro wa watho wa igoti cira-inĩ namba 4 wa 2021 kũrĩa itua rĩa mũcirithania Ogutu Mboya rĩathĩte mwandĩkithia mũnene wa mĩgũnda akanje ũgayanio na ũgarũri wa taitũ namba 1126766 na ũcokie rekondi-inĩ ciaguo cia mbere. Mweri 10 mweri wa July harĩ igoti rĩatuire, na igoti rĩo rĩatuire na Meru nĩ kũndũ tũtamenya cira ũcio nĩ witũ, tũkĩigua kũrĩ cira o tũciragia nĩ cira nĩ ithuĩ tũ affectĩtwo atĩ gwatuĩka taitũ ĩrĩa twĩ naguo mũgũnda ũyũ ti witũ, na ũhoro ũcio no wagĩtũmakirie tondũ ona ũhoro ũcio wakiuma tũtieciragia nĩ ithuĩ tũrarĩrĩrio, tweciragia nĩ andũ a nakũu hihi rĩngĩ ene gũkũ nĩ warĩ na mũgũnda ũngĩ nakũu. Igoti rĩathanĩte taitũ ciothe ihutanĩtie na mũgũnda ũyũ icokio kũrĩ mwandĩkithia wa mĩgũnda thikũ-inĩ 90, no ona matekĩte ũguo magĩtũngwo nĩ marũa maya marĩa kambuni ya Kenya Power yorĩtio yũke ĩmatinĩrie thitima na magĩcoka kũmenya taitũ ciao nĩ ciakanjĩtwo. By mweri 30 law firm ya CS nĩ yandĩkĩire Kenya Power itũrengere thitima ĩno haha. Fortunately twakĩandĩkire tũkĩra Kenya Power mũndiuga mũtũrengera tondũ rĩrĩ mbere kwĩna 120 days citigaire, kerĩ mũtiarĩ part ya igoti rĩrĩ. Kũhĩtũkĩra wakiri wao nĩ macoketie cira riko magĩtetia itua rĩa gũkanjĩrwo taitũ ciao, no ona magĩetagĩrĩra gũthikĩrĩrio gwa cira ũyũ ciũria iria marĩ nacio nĩ ihenya rĩa gũkinyanĩria ũkanji wa taitũ ici ona ihinda rĩrĩa mahetwo rĩa gũkinya tarĩki 10 mweri wa 10 rĩa gũcicokia rĩtakinyanĩire. Twarĩ andũ a mbere kũgũra na ndendirie indo iria ingĩ ciakwa ciothe nĩgetha hote kũgũra gũkũ. Ona thaa ici niĩ ndĩ retired na mbeca ciakwa ciothe nginya cia retire njĩkĩrĩte gũkũ. Ona ndĩrarigwo rĩu rĩ, ũmũthĩ ũyũ mũndũ angĩnjĩra nyume rĩ, ingĩthiĩ nakũ? Nĩkĩ kĩratũma ndunywo indo ciakwa? We are questioning the government. Why give title deeds and revoke them? Why do you want to mess the lives of people? These are your people. We are talking about affordable housing. These are our affordable housing. Na twĩthiĩte tũgathiĩ appeal rĩ, nĩwe kũrathire marakanja taitũ citũ na mapu ĩrĩa ĩ gwa survey ĩrakanjwo, tũkoria atĩrĩ, kaĩ tũrĩ na bũrũri ũtarĩ na watho? Ũtonga ũrĩa ũigithĩtio mũgũnda-inĩ ũyũ ũgĩte na ngucanio wa eka 500 nĩ wa mabirioni ma mbeca. Aigithia gũkũ makĩũria kĩrĩa kĩngĩtũma matunyũkithio thithino yao na nĩ marũmĩrĩire mĩtaratara ĩrĩa yothe ĩigĩtwo kĩwatho makĩgũra mũgũnda ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.